stesheni ya Inoro TV. Maya ni mamwe maria tukuharirie Inoro miaraho. Aikari a Rumuruti kuria tongoria gutwithania ngucanio ya mai. Amerika kwirira Kenya shiringi bilioni 15 cia kuhurana na ng'aragu. Magetha ma macani ni manyihite kurumirira wagi wa mbura na riũa inene. Gikundi kia aikari a Isiolo guteta gutiganirio ni thirikari munguriro-ini wa kuhitana na aici a mahiũ. Gatho cia mwanya mani mohoro maitu ma Inoro miarahonga kunyita ugeni methenite ya mohoro na ngagucokeria ngatho ni undu wa gucagura ceceni Inoro TV ni njitagwo Jambi Wanjau tukumaindira bururi weikaire tukiambiriria ni ati thirikari ya bururi wa Amerika niraneire kuruta uteithio wa shiringi bilioni 16 cia guteithia a Kenya makiria ya milioni 4 aria magomeirwo ni ng'aragu guku bururi-ini. Uteithio ucio ni wa irio kuri family makiria ya milioni 1 na ni wa kugura irio na uteithio wa urigiti kuri ciana iratemira milioni 1 cia thi wa miaka 5 iria iri ugwati-ini wa mirimu ni undu wa kwaga irio. Haro Njoroge wa Maina ni uratuhingurira gikunjo giki kia mohoro na ripoti iyo. Kurumirira icera ria thikũ ithatũ bũrũri-inĩ ria First Lady wa bũrũri wa Amerika Jill Biden riria atirihire muthenya wa kiumia gicera kaunti-inĩ ya Kajiado na gucemania maitho kwa maitho na ugwati wa ng'aragu iria igumeire bũrũri. Thirikari ya bũrũri wa Amerika nĩ irutĩte uteithio kuri bũrũri wa Kenya kuhetũkira ndũmĩrĩri iria icabithĩtio rũrenda-inĩ rwa thirikari iyo muthenya wa Jumatatũ. Rũhonge rwa uteithio rwa bũrũri ũcio rũrutĩte shiringi bilioni 15.9 cia guteithia a Kenya milioni 4 aria mari ugwati-ini wa ng'aragu, namba iria itanyitwo gukinya andũ milioni 5 gugikinyiria mweri wa gatandatũ. Uteithio wa muhia, bebe, miji cia rangi wa ngoikoni iria njatũre hamwe na maguta ma kuruga uraheanwo kuri andũ milioni 1.300 kuri na andũ angĩ mekuheo mbeca baribari niguo mahote kugura irio akorwo mari hakuhi na thoko mangiona irio. Oho thirikari iyo yugite ni kuheana motungata ma ugima wa mwiri kuri ciana iratemira milioni 1 cia thi wa miaka 5 iria ciri ugwati-ini wa kumoca na kugomerwo ni mirimu ni undu wa kwaga irio na aciari ao kwaga gia kumongithia ni undu wa kwaga irio kurumirira ng'aragu bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha bũrũri wa Kenya, President William Ruto ni atugiretie utana wa Amerika akiuga wagi wa mbura miaka ina kirumaniririo na ugaruruku wa riera nikuo gucangiire ng'aragu iyo. Uteithio uyu uroka riri kamiti ya uhonokania wa kimabũrũri yugite kuma mweri uyu turanjia wa gatatũ kinya mweri wa gatandatũ ng'aragu ino ni kwihiriria. Kamiti ino na thirikari ya Amerika riu cikiuria ikundi cia uteithio bũrũri-inĩ na kimabũrũri kuhanyukia uteithio kuri a Kenya na aikari a gĩtarũ gĩkĩ kĩa rũhĩa rwa Afrika kuria ng'aragu itari yoneka tayo miaka 40 mĩhetũku ĩgomeire aikari. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.
Ngucanio nĩ tuthukĩte gatagatĩ ka arĩmi anini na ene mĩgũnda ya mahũa mwena wa Kambi Samaki Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia igũrũ rĩgiĩ kũhingĩrĩrio kwa maĩ rũĩ-inĩ rwa Ewasonyiro. Kũratuĩka ene mĩgũnda mĩnene arĩa maigithĩtie mwena ũcio mahingĩrĩrie maĩ ma rũĩ rũu na kũmerekereria mĩgũnda-inĩ yao, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie andũ arĩa marĩ mwena wa mũhuro wa rũĩ kwaga maĩ. Rĩu aikari marenda thirikari kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra andũ othe nĩ mona maĩ rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ riũa ihiũ. Peter Mwangi ni aratarĩria. Kihumo kia rũĩ rwa Ewasonyiro nĩ iria rĩa Orborosat kaunti-inĩ ya Nyandarua, ona gũtuĩka o ũrĩa riũa rĩrathiĩ na mbere na gwakĩrĩria noguo rũĩ rũrũ rũrahũa na gũtiga andũ aingĩ matarĩ na maĩ. No kĩrĩa kĩrakarĩtie aikari arĩa marĩ mwena wa Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ kũmenya atĩ aigithia arĩa marĩ na mĩgũnda mĩnene maunithĩirie maĩ ma rũĩ rũrũ mĩgũnda-inĩ yao na gũcũngĩrĩra ũnyihu wa maĩ. Nimekuwa na shida ya maji kwa miezi mitatu. Kutoka Disemba mpaka sasa hatujai shuhudia maji. Ndiposa leo sisi tumetoka kama jamii sote. Jamii ya maa wale wako hapa, Wasamburu, Waturkana wale wako huku, Wakikuyu, tukasema wacha tufuate maji. Na tumekuwa tukifuata maji, tunatishwa huku kwa muda mrefu. Na watoto wetu kabisa wamekaa nyumbani juu hakuna kazi, tunaenda tunakaa hapo stage, hakuna kazi, hakuna maji ya kukunywa. Kwa hivyo tunataka watufungulie maji. Aikari marateta makiuga nĩ magirĩkĩte kũigana kumana na kwĩhĩrĩria kwa ng'aragu na wagi wa maĩ. Icera-inĩ ritũ mwena ũcio tũtũngĩtwo nĩ maabitha aya maikarĩte maitho kũgiria andũ kũingĩra mĩgũnda-inĩ ĩno, rĩu mũingĩ ũkĩenda ũhingũrĩrwo maĩ. Leo tumekuja kufika hapa, tumekuta maaskari wameweka tayari nini, kwa sababu wanajua wameweka permanent intake katika AAA. Sheria ya maji nasema haifai kuwe kwa block yote katika maji. Hatupigi investors kuwa huku, lakini hakuna sheria ambayo imesema kwamba investor anapaswa kuteka hostage ama kuteka nyara mto, ambayo ukiangalia mto saizi sisi wa Kenya tuko katika janga la ukame. Polisi wako hapa hivi hapa kwa hii kampuni wamekataa sisi tuende tuangalie maji, tufungue maji, kwa sababu wametengeneza a permanent intake ambayo ina divert maji. Oho marenda atongoria a kaunti ĩyo kũingĩrĩra na gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Ng'ombe zimeisha, hatuna ng'ombe sasa. Unafika mpaka mahali asubuhi kiamuka unadara mate na kitamba ili upanguse mtoto uso aende shule. Sasa imefika mpaka unaamusha watu wenye wameseeka kwa sababu ya maji. Kuna kiongozi amekuja kukemea swala hii, wote ni kama wanalipo na hii kampuni. Na sisi tumesema hatuwezi endelea kuketi kule nyumbani tukiendelea tuongoje kufa kwa sababu ya kiu. Mageria maitũ ma gũkinyĩra ene mĩgũnda ĩno nĩ maringĩte ihiga. Ngiribotera Inooro TV kuma Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Gĩkundi kĩa aikari a itũra rĩa Mlango wa ndini ya Burat kaunti-inĩ ya Isiolo nĩkĩorotete thirikari gĩkiuga nĩ matiganĩirie makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mathiĩte na mbere gũtharĩkĩrwo nĩ mĩkora ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩiya mahiũ mao na kũraga aikari amwe. Kũringana na gĩkundi gĩkĩ, ihinda-inĩ rĩa mĩeri 11 andũ matanyihĩire 20 nĩo matharĩkĩirwo na kũragwo itũra-inĩ rĩu, kũrĩa riboti ya ica ikuhĩ yumĩrĩirie kiumia kĩhĩtũku rĩrĩa mĩkora ya matharĩkĩire na kũraga andũ 3 thutha ũrĩa yehotorire na ngamĩra 165. Kate Muthoni ena ũhoro makĩria. Ni aikari a itũra rĩa Mlango wa ndini ya Burat kaunti-inĩ ya Isiolo arĩa mokĩte hamwe, o mũndũ akĩonania namba yake ya OB ya riboti iria mahũrĩte ceceni-inĩ cia borithi nĩ ũndũ wa tharĩkĩra cia mĩkora ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhotora na mahiũ mao. Tharĩkĩra ya ica ikuhĩ yahanĩkire wa gatano kiumia kĩhĩtũku, kũrĩa mĩkora yoragire andũ 3 na kũiya ngamĩra 165, na kũringana na aikari aya ona thengia wa gũkunyĩra abitha a ũgitĩri kũrĩa mahiũ mao matwarirwo, gũtirĩ ikinya rĩtacũkĩtio rĩa kũgeria kũhonokia ngamĩra ciao. Ile ngamia ilikuwa imeibua, ilikuwa ni kama boma 5, lakini watu wakangangana boma kama 4 ikarudi. Ile ngamia ilienda na boma moja, karibu ngamia hiyo 165 wamesema hiyo ndio ilikuwa imeenda. Mpaka leo hii tuoni viongozi wetu wakiongea, hasa area MP ambayo tuko under his jurisdiction. Unapata mikakati ya viongozi wetu apart from the senator, wale wengine ni kama yale yanayotuguza ama yale yanotumiza hawaoni ikiwa na umuhimu.
Aikari maugite thirikari nĩ matiganĩirie amu makoretwo magĩtharĩkĩrwo kwa ihinda no gũtirĩ makinya makoretwo makĩoywo kũrĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 11 andũ matanyihĩire 20 nĩ moragĩtwo na makiri ma ng'ombe na ngamĩra makaiywo. Tumeona tumedhulumiwa kabisa katika Isiolo sisi wa Somali. Mwaka iliyopita yote wacha, mwaka hii 2022 mpaka wa leo tumebotesha watu zaidi, watu 28 tumebotesha kuwawa na majambazi. Kutoka 2022 wacha story ya nyuma, gamia zimeenda zaidi ya 400 karibu 500. Umbuzi ni zaidi ya hiyo, ng'ombe zaidi ya hiyo, bunda zaidi ya hiyo, lakini watu wetu wale ile iko na dhamana wanataja ni gamia. Aikari aya maugite mũngũrũrio wa kwĩtana na aici a mahiũ ũrĩa ũratabanio kaunti-inĩ 6 cia rũgongo rwa Rift Valley waya gũkorwo nĩguo ũracũngĩrĩria mĩkora yũrĩre kaunti-inĩ ya Isiolo na nĩkĩo harĩ bata wa abitha a ũgitĩri gũtabania mũngũrũrio ona kaunti-inĩ ĩyo. Tunataka mali yetu arudi, ile gamia yetu arudi, mbuzi yetu arudi, dhulma ile anatufanyiwa arudishe hiyo mali yetu haraka. Gamia yetu imeingizwa katikati ya milima na ambaye mlango yake ni moja. Serikali wameshinda kuingia na kuitoa. Tafadhali tunaomba Kithure Kindiki, waziri wa usalama ambaye ni jirani yetu, apatie serikali uwezo tutelewe hiyo gamia na zile za mbele. Tharĩkĩra ici irerĩkana gũtiga aikari na thĩna amu makoragwo mehokete mahiũ mũtũrĩre-inĩ. Marauga atumia na ciana nĩo matigĩtwo na mĩnyamarĩko mũno kumana na matharĩkĩra macio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Mathomo ma junior secondary ni manjĩtie gũtuĩka mũrigo kũrĩ aciari. Gĩcunjĩ kĩnene gĩkiuga mũrigo wa mabuku na arutani nĩ ũramaritũhĩra. Cukuru wa mũthingi wa Sinendet Njorob kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ mũhiano wa cukuru iria kũratuĩka gũtirĩ arutani a gũthomithia arutwo a junior secondary. Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ woharĩirie riboti ĩno. Muthuri uyu uretwo kumwita Kamau ona gutuika tiri ritwa riake atarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa koretwo nakĩo kuma rĩrĩa mũriũ aingĩrire junior secondary, akiuga kuma rĩrĩa aingĩrire kĩrathi gũtikoretwo na arutani, ũndũ ũrĩa watũmire aikare mũciĩ. Ciana ici citũ kuma cihingũre tarĩki 30 Januari, ciana ici itirĩ ciathoma, na gĩtũmi gĩa ciana ici ciage gũthoma nĩ kwaga mwarimũ. Tondũ kuma mahingũra nĩ twetirwo mũcemanio, tũgĩgĩthiĩ mũcemanio gwĩkĩrwo headmaster ũcio agĩtwĩra harĩ cukuru ngiri 30 kũraheanirwo o mwarimũ ũmwe. Ogete kuma tarĩki 30 Januari mũriũ andĩkĩte mabuku make maratathi merĩ tu, ona thengia wa mũciari ũyũ gwĩtungumania kũgũra uniform na mabuku marĩa mendekanaga. Mwarimũ witũ nĩ acokire agĩũka tarĩki ndaikarire mũno ta tarĩki 12. Thutha wa mwarimũ ũcio okire nĩ mwarimũ mũtumia, agĩũka mwarimũ mũritũ, na kwa ihinda inini tũkĩigua nĩ ehingũra, rĩu tũgĩkorwo tũtirĩ mwarimũ. Kĩeba kĩa mũciari ũyũ nĩ kuona aciari makoretwo magĩtindĩkĩrĩrio kũruta ciringi 400 nĩguo arutani a junior secondary mandĩko nĩ thukuru. Aciari aingĩ makĩremwo nĩ gũkinyanĩria mendekithia maya kuona ona gĩa kũrĩa no binya. Rĩu tũkĩũrania ona 400 mau manarĩ tũtirona, na tũtiatire handũ tũiguire mũnene wa mathomo auga twĩke atĩa, twandĩke atĩ aciari nĩ marĩandĩkaga arimũ. Rĩu ihoya ritũ twĩta aciari tũroragia atĩrĩrĩ, ciana ici tũgũciĩka atĩa? Mateta mangĩ o ta maya tumamũkĩrĩte kuma kũrĩ mũciari ũngĩ, akiuga mũirĩtu wake athomagĩra mũciĩ thutha wa kuona ona athi thukuru gũtirĩ mathomo kumana na wagi wa arutani. Ingĩraugire makorwo na mũbango at least matikita mĩaka 2 gũkorwo na 7 na 8 kama kawaida. Ũndũ ũyũ ũbangwo wega tondũ ona kwambire ũgeka irathi secondary, na ndĩrauga kaba mangĩathire secondary tondũ nĩ gwakirwo irathi. Tũtumire ciana uniform ya secondary marĩa gĩtheri kũu tũrĩhe gũkĩra gũkũ ũtarĩ na mpangilio, tondũ rĩrĩa mwaheirwo mwarimũ ũmwe subject 14 rĩ,
agithomithia iriku na ni iriku egutiga. Ona gutweka thirikari yugite ni yandikite arutani ma kuthomithia junior secondary mateta thukuru-ini cia muingi ni ati kaingi urakora murutani umwe niwe wibokeirwo kuthomithia irathi igiri aciari magikirira mathomo maya kiuria. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Masi, Wadia wa Muriithi. Afitha wa ruhonge rwa borithi a barabara kaunti-ini ya Mombasa ni akuite ugituika araguthirwo ni ndereba ararugamitie barabara. Kuringana na komanda wa borithi a traffic gicigo-ini kia Gicũa-ini Maxwell Agoro, mwikwirwo ni anyititwo na kuhingirwo ceceni-ini ya borithi ya Makupa. Kuratuika mwikwirwo ararugamitio ni afitha acio niguo ngari iria aratwarithagia ithũrimwo no akigeria kura aragutha na kuguraria afitha ucio. Thutha-ini mwikwirwo ni araruturirwo ngari-ini iria rehithite na riu uthuthuria wa giko kiu no urathie na mbere riria tanyetwo kuhingurirwo thitango. 2 police officers were controlling traffic and a vehicle emerged from the Coast General Hospital direction driving carelessly. He was flagged down by the officer and the officer told him to park aside. He was asked to switch off the motor vehicle, but he declined. The officer moved nearer to him in bid in trying to switch off the motor vehicle. But the driver adamantly refused, suddenly grabbed the officer and drove away with part of his body inside the motor vehicle for about 200 meters. On reaching near Shah Hospital, the officer was dropped down on the tarmac and hit his head on the tarmac together with the guardrails. The motorist continued driving towards Nyali direction and went and hit the motor vehicle in one of the basement apartments within Nyali. The officers traced him and he was found in the basement parking, seated inside the motor vehicle with the doors locked. He was arrested and the vehicle towed to the police station. He was taken to Makupa police station, while the officer was rushed to Georgia Hospital for treatment. But unfortunately, on arrival, he was pronounced dead at the hospital without being attended to. Na tobe tuikirie oro hanini tugathie kuraihu ni tugucokereria. Orege ni twacokereria tugithi na mbere ni ati arimi a macani zoni ya 5 na 6 ni marakaya ni kuma kwa mimera ya macani ni undu wa riũa ihiũ riria rithiite na mbere na kwihiriria. Undu uria utumite magetha ma macani maikuruke na gikiro kinene. Aria marendagia kilo 50 cia macani o muthenya marauga kilo ici cikurukite nginyagia kilo 5 o muthenya. Nancy Joe uria ni murimi wa macani zone 6 aratariria ati riria meriga gukorwo na thina ta uyu wa macani kuma ni mwaka wa 2019 undu uria watumire macenjie meikarire yao ni undu wa kwaga guthukuma na urimi wa macani undu uria watumire arimi marituhirwo ni kuriha nginya ngombo. Shida yenye imetupata sasa hivi yenye iko saa hii ni kubwa, hatuna manjani, shinda ni mingi, tuko na pesa kwa banki hatujalipa, hata hatujui kutaenda namna gani. Tuko na watoto shule, hatuna school fees. Kumekauka kabisa, hata chakula kupata ni shida. Oho ni etariria ati arimi aingi makuite mbeca cia ngombo riria makoragwo na magetha maingi na kuona ati mbura ndikoretwo ikiura arimi aingi matigitwo haceke na mwao makaremwo nginya ni kuriha cukuru. Tu serikali tuhurumie juu ile manjani tunapata iwezi saidia mtoto, iwezi kusaidia hata wewe mwenyewe kukula. Unaweza pata kilo 3, mtoto amefukuzwa shule, ana kitabu, ana kalamu. Sasa unashindwa utanunua unga ama utalipia mtoto shule ama utamnunulia kalamu. Riu arimi aya maraikara na wagagu kuona ati mbura ingiaga kura aingi ao ni megutahwo na ciana ciao ciage guthoma. Uko na sina njoo ukienda huko nasikia nakwambia pesa yenye ulikuwa nayo, uko na loan mingi na sasa unataka loan nyingine nakwambia nakuja kwako kuchukua vitu zinazo kwa nyumba.
Sasa unashinda utapeana nini? Vitu zingine umejaribu kuuza tisi watoto waingie kwa shule, hakuna manjani, mpaka sisi tumeshangaa. Tunahofia sana kwa watu wa bangi kuja kutuchukulia vitu zetu na hatuna chochote. Mumemba wa KTDA Zone 6 Enos Jerome uria uracerete guthurima migunda iyo ya macani augite ati macani maya kuhuka tondu o uria riũa rirehiriria noguo marathie na mbere na kuuma. Oho Jero ni oretie honge na kambuni cia kuheana ngombo itikahanyukie gutaha arimi aya kuona ati gutire kindu marathukuma. Wakati wanakimbiza wakulima wao wanaelewa manjani imekauka juu ya hiyo kiangazi, na tunaomba sasa kama ni ulipanji wa loan at least wafanyiwe restructuring. Ile loan mtu alikuwa alipe na mwaka mmoja, at least anaweza pewa miaka 2. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Jabi Wajao. Muingi kuma matora ma Kibiko, Ngong, Ololua ni moretie thirikari hamwe na ruhonge rwa uthuthuria DCI kumateithĩrĩria hari gukurana aria marekwirwo gukorwo makihuthira mugunda wa thirikari wa vet na njira iria irahotomia maria maturigiceirie. Marauga andu aya marahuthira mugunda uyu wa thirikari uria uhutĩtie matora macio gwitongia o ene na njira ya kwenja mahiga Kwale-ini, undu uria maugite urahatika maria maturigiceirie na miturire ya aikari. Morin wa Ndwati ni woharirie ripoti ino. Mugunda uyu wa thirikari wa makiria ma eka 7, aikari a matura ma Kibiko, Ngong na Ololua marauga tene wahuthikaga hari guthomithia arimi njira ngurani cia urimi, makiuga kurumirira guitwo gwa tĩri muiru muthemba wa cotton ni gwacungiririe hanene hari uthukangia wa maria maturigiceirie. Kuona tene nyeki iria yakuraga mugunda-ini uyu ni yagunaga mahiũ mao. Twathiaga veterinary no guthoma kwari nginya thungura na urimi munene. In fact guku gwaturaga kwe evergreen, kwari kundu guthaka muno, na ni kwari mago kundu twokaga guthoma nginya kuhanda mbembe, mboco. No riu kwa mahinda maya ri ungirora environment uri hana ri niki kingikura guku andu aiti gutiri guthukitio biu. Ni wakundika nyeki, ng'ombe citu ni gukwo cirakura ku turanyitwo guo tota icio na mungira uko vetene mukora ng'ombe cikiria handu hau hothe haitĩtwo ri ni hangiteithĩtie ng'ombe kadhaa citigakue. Aikari aya maugite riu na gutire kindu nake kingikura kuo, amona nginya njira cia mai ni ciathikirwo ni tĩri uyu, na riu marenda kurugamia kwa mihang'o irekeretwo ikihanika guku ta guitwo gwa tĩri oro hamwe na wenji wa mahiga Kwale-ini iria cianjitie kurugurio guku mugaru na watho. Kwina thina tondu maraita nginya ona kuria kwi barabara tiricu ngirora haria umite na haria nginya haria ukinyite ni andu matari na tha tondu maraka nginya maitake barabara, ninge maraka magaitĩrĩria tĩri mutune ukarehe tĩri muiru. Tĩri muiru ri na mutune nikigikira bata. Ni turahoya thirikari aingirire katikati na vile vile mucaina atwire no wamuheire rutha rwa ku extend Kwale tondu ko marashirikiana nao ri tikumanisha no heanite rutha IAI yekiro no neema ne yaheanire marua mairi maringire cimbo guku tondu nitungietirwo na ithuĩ twike public participation tuge kana nitukwenda kana tutikwenda irima rĩrĩ rĩkwo atia rĩcimbo. Aikari marauga ciĩko ici nĩ imahatĩkĩte na ikahatĩka marĩa maturigiceirie makĩria gĩtango wenji-inĩ wa mahiga. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati. Airĩtu na atumia kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ meiturũrĩte ruo rũrĩa mageragira rĩrĩa makuruithio na kũhikithio kĩa hinya. Amwe maugĩte ruo rũrũ rũtũraga meciria-inĩ mao na rĩmwe gũthingithia mũtũrĩre wao wa matukũ ma thutha-inĩ. Kajiado nĩ imwe ya kaunti iria cimũrĩkĩtwo nĩ ũndũ wa gũtwarithia na mbere ũndũire wa kũruithia na kũhikithia airĩtu kĩa hinya. Rĩrĩa airĩtu arĩa magereire ciĩko ici maratarĩria, amwe ao matihotaga kũhingĩra maithori. Tangu nikeketwe maisha yangu haijakuwa sawa, nahangaika kabisa. Itũra-inĩ rĩa Rombo, Kajiado ya mũhuro, turacemania na Joyce Tito ũrĩa ũratarĩria ũrĩa aciari ake mamũneanire aruithio kĩa hinya marĩ na mũbango wa kũmwendia arĩ o mũnini. Nilipitia ukeketaji, nikaweza baada ya kufanyia ukeketaji nikajua kulikuwa na nia ya kuozwa mapema, na baada ya hapo kwanza siku ya kufanyia ukeketaji nilipitia shida mingi kama kutokwa na damu sana, kuzimia, lakini baadaye niliweza kupona na nikakuja kujua kulikuwa na nia ya kuozwa mapema, na nikakuja nikatorokea nchi jirani ya Tanzania, maana mahali sisi tunaishi karibu na boda ya Tanzania na Kenya. Nikatorokea Tanzania na kutoka huko nikachukuliwa na serikali
na nilipoulizwa mahali nimetoka, nikaeleza nimetoka Kajiado East. Kajiado East ndio mama yangu walitoka, na ilibidi niseme nimetoka Kajiado East ndio nipate kusaidika kimaisha. Nake muiritu uyu uri uri no kurwa miaka 20 agitariria ruo rwa kuremwo gwithera ruo-ini rwa kuruithio. Mimi nilikuwa mwanafunzi, nilianza kusoma nilikuwa na umri wa miaka 10. Nilipofika darasa la 6, maisha yangu ikaanza kwenda vibaya. Babangu akaamua kujaribu kunitoa shuleni, kunipigania nitoke. Akajaribu kuniambia niende circumcision, nikajaribu kumwambia no, hakuna, kwa siwezi kutairiwa juu mimi sitaki kutairiwa mpaka nimalize shule, na pia tena hiyo kutairi msichana sio nzuri. Akaniambia hiyo ni must. Tukaju na yeye, tukashindana hadi at long last nikakuja nikamheshimu, nikakubali kupitia hiyo circumcision. Shifu wa gicigo kia Rombo akiuga thirikari no ithiete na mbere kuhitana na ciiko ici hituke ni mahinda. Ile kitu ningeambia tu wakazi wa eneo langu ni kwamba sheria zipo ambayo zinalinda watoto. Kila mtoto ana haki zake, kila mtoto akona haki ya masomo. Serikali imetoa masomo ni ya bure katika shule zetu za primary. Kwa hivyo kila mtoto lazima akuwe katika shule. Ni vizuri tujadiliane wote, tuweke wote mikakati, tumalizane na hizi mila ambazo zimepitwa na wakati, ili tukue pia na Kajiado County ambayo imeinuka, ama ambayo wasichana wameenda mbele na wameweza kutimiza ndoto zao. Ginyagia riu thirikari nene o hamwe na ikundi cia andu a wendi mwega ni cigeretie uria cingihota kuhukia unduire uyu. Ngiribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Munini wa President Rigathi Gachagua ni acemanitie na ngwataniro ya athondeki a irio cia mahiu kuria magite na miario ya uria mangigũithia thogora wa irio icio. Gachagua erite athondeki a irio icio metikire kumukania ngoro na thirikari niguo kumenya haria maguteithania niguo bururi uhote gwitiria na urimi na uthondeke futhi. Macemanitie wa ofisini ya munini wa President wa ofisini yake nyumba-ini ya Harambee House. Na tugithie na riboti yo tugotumia mukira na njira ndaya mohoro-ini mange maitu na ihinda-ini ria matemo maitu. Tugithie na mbere ni ati aikari a itura ria Gate kaunti-ini ya Tharaka ni marurunganite kurumirira wagi wa mai njũĩ-ini na ithima-ini iria mehokaga na iria menjeirwo ni thirikari. Oho marauga ni kugite na wongerereku wa njohi ngananie na ndawa cia kurefia matura-ini mao. Ndeto ĩrĩa hatikite mathomo kuri arutwo aria riu maraumana na kuingirira ugethi-ini wa muthanga. Hamwe na macio aikari marauga ni kugite na uhotomu wa ugitiri uria hatika mihango yao muthenya mwena ucio. Tumefungua huu mto wa Ura. Uyawe ikauka wakati tumeambiwa tuko na CS, wakati tumeambiwa tuna watu wakubwa sana kwa serikali kubwa. Ndio Ura inakauka na ni watu wamefunga wakaingiza kwa miraa. Tunasema tufungulie mto wetu. Hiyo ni swali ya kwanza. Hiyo nyingine hii maji ya Modhomi Njoki tulikuwa tumechimbiwa. Ilikuwa tu ni kitu ya 1500 imeharibika. Wewe Modhomi Njoki tunakuuliza hata siku moja utumie 1500 kuje utengeneze maji ya Ura Gate. Hata ukiona tumenyamaza. We are not cowards, we are not fools, we are not morons, we are not uncouth, and we shall not condone to be found in that cocoon of mediocrity. Kwa hivyo ile mimi nataka kuomba kabisa, naomba serikali katika area ya Modhomi Njoki, niombe mheshimiwa huyu wetu, huyu anaitwa Katongamo Rugara Jinji, naomba huyu mwingine anaitwa Mofaya afanye imana tusaidie na maji tafadhali. Maji ni uhai, kwa sababu tukikosa maji sisi tunde tunaenda. Hata ukiangalia yetu si mzuri, kwa sababu ile maji tunakunywa ni maji mbaya. Ingine ile inakanyangwa na wanyama nayo wanavuka huko wanakuja kukunywa. Sasa hiyo kitu inatumiza na tunaweza pata hata na magonjwa mengine si magonjwa mazuri kwa sababu ya hii maji ambayo tunatumia sasa hii.
O rĩngĩ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ amwe a ageni arĩa maceraga kaunti ya Kwale nĩ moyo ũmwe wa mĩthigiti ĩrĩa mĩkũrũ mũno kaunti-inĩ ĩyo. Mũthigiti wa Kongo wakirwo nĩ ahũri biacara a Kĩarabu kuma Turkey arĩa mekorire kuo methũgũrĩ-inĩ ciao mĩaka-inĩ ya tene na gũikara kuo kwa ihinda. Lawrence Nganga wa Mwangi ena riboti ya rũgano rwa mũthigiti wa Kongo ũrĩa wĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Ũhĩndĩ na nĩ wandĩkithĩtio ta kĩrorerwa kĩa bũrũri. Kĩndũ kĩa mbere ũcemanagia nakĩo rĩrĩa ũgũkinya mũthigiti-inĩ ũyũ nĩ kaburi ici iria cikoragwo ciĩnene gũkĩra iria tũmenyerete. Kũringana na rũgano rwa mũthigiti ũyũ, arabu a rũrĩrĩ rwa Persia kuma bũrũri wa Turkey marĩ rũgendo-inĩ rwao makĩhũra biacara gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika makĩhũthĩra iria rĩa Ũhĩndĩ. Makinya haha makĩgita kambĩ na gwaka mũthigiti ũyũ miaka ya 14th century makihudhira utaalamu wa miaka hiyo. Ni kuonyesha kwamba ilikuwa zaidi ya mwaka. Kwa hivyo wakaona kwamba sisi kwa nini tuko hapa kwa zaidi ya kwamba hatutorudi katika sehemu zetu zile tumetoka. Kwa nini tusiweke sehemu ya ibada? Kwa hivyo ikabidi ni waweke sehemu ya ibada, ndio wakaasisi huu msikiti kwa sababu hawakujua kwamba watarudi nyumbani mapema. Ahuri biacara acio matongoragio nĩ mũndũ ũmwe wa kuma bũrũri wa Kongo wetagwo Swadik Kongo ũrĩa wĩrĩkanaga arĩ imamu wa mbere wa mũthigiti ũyũ. Swadik Kongo na amwe a ahuri biacara acio arĩa makuire hĩndĩ ĩyo mathikirwo haha. Gaka nĩ kaburi ka Swadik Kongo mwena-inĩ wa kaburi ingĩ nene. Kwa hakika walikuwa ni watu warefu, kwa sababu kwenye mlango wa msikiti wa Kongo ukiingia juu yake pale unaona kuna alama, kuna sehemu ya kuwekwa bakora zao, bakora ambao walikuwa kutumia. Sasa ule urefu wao ndivyo jinsi walivyojenga ule kwa msikiti. Licha siku hizi sisi tuko warefu lakini tuko wafupi, hatuwafikii wale watu. Wale ni watu weupe. Kwa hivyo walikuwa ni muhimu, ni lazima wapate escort kama watu siku hizi wanavyosema kwamba mtu ambaye akijulikana kwamba ni Mwafrika basi yeye anaweza pia kuwalinda. Kwa hivyo ikawa Swadik Kongo kwamba aweze kuandamana na huu msafara wa hawa. Thutha wao gũkua na angĩ gũcoka kwao, mũthigiti watigirwo ũkĩhũthĩrwo nĩ ndũrĩrĩ cia Mijikenda gũtabania magongona ma kĩndũire. Msikiti huu ulikuwa unatumiwa na wenyeji ambao ni Mijikenda, ukitumiwa kama mzimu, vile vile ulikuwa unatumika kama pebo vile wanavyosema, ulikuwa unatumika kama koma. Mwaka wa 1932 mũthigiti wa Kongo nĩ wambĩrĩirie gwĩkĩrwo mahoya na magongona ma Gĩithĩramu thutha wa kũrugũrio werũ nĩ Sheikh Mwinyi Kombo. Mũthigiti ũyũ ũrĩa wĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Ũhĩndĩ na mwena-inĩ wa rũĩ rwa Mwachema nĩ wandĩkithirio ta kĩrorerwa gĩa bũrũri nĩ rũhonge rwa National Museums mwaka-inĩ wa 1983. Ni ũkoretwo arĩ kĩgucĩrĩrio kĩa ũgendi na gũcũngĩrĩria biacara kũnyita thing'a haha. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba kuna baadhi ya vitu ambao watu wa makavazi huenda waliviona ama mpaka sasa hivi wanajaribu kuvitafuta ambao viko. Na kwa wakati huu pia tunashukuru kwamba utalii umekuja mzuri, wageni kwa hoteli tunapata, na hata mix ya watu wa Nairobi pia bado tunapata. Huko juu ajira amna, imekuwa sehemu yetu ya kutafuta ugali. Sasa yani hapa Kongo na hivi vibanda imekuwa kama vivutio. Mũthigiti ũyũ ũgũtũra wĩkĩririkano na wĩ mabuku-inĩ ma ng'ano kũrĩ aikari a gũkũ na njiarwa cia thutha-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Nganga wa Mwangi. Kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC nĩ yareire gĩikaro na kĩũngano kĩa atongoria a ndini a kaunti ya Meru kwarĩra njĩra ya gũteithĩrĩria rũhonge rũrũ harĩ kũhunjĩria ndũmĩrĩri ciĩgiĩ kũhũrana na ungumania kũrĩ etĩkia nyũmba-inĩ cia ihoero. Komishona wa EACC John Ogalo augĩte atongoria a ndini marĩ na itemi inene harĩ gũteithĩrĩria bũrũri kũhũrana na ungumania na njĩra ya gũtambia ndũmĩrĩri na ihenya ta ũrĩa kwahotekekana. EACC yugĩte kaunti ya Meru nĩ imwe ya kaunti iria igũmĩirwo nĩ ciĩko cia wahami wa mĩgũnda ya mũingĩ, aruti a wĩra arĩa maingĩrĩtio wĩra na njĩra ya ngungo, oro hamwe na ũhũthĩri mũũru wa ũtonga wa mũingĩ. It's not just a matter of law enforcement and other activities that the Commission undertakes, but one of the most important elements, of course, is prevention.
if we can prevent corrupt behavior from taking place, I think we'll be succeeding a great deal, as opposed to just waiting until people have done things and then we engage law enforcement. Recently, I recall we had a report from a primary school around called Morera Primary School, and where 34 acres of land are perceived to have been, grabbed, and people have titles part of that parcel of land. And we are moving and even working with the stakeholders. We'll do the investigation and to restore the land which belongs to the school. Our memorandum of understanding between us and EAC is to create information, awareness, so that our community, our followers can understand, and our faith leaders can preach against corruption. Twabe tushoke ikinya rimwe thutha munini wa president Rigathi Gachagua ni acemanitie na ngwataniro ya athondeki a irio cia mahiu kuria magite na miario ya uria mangigwithia thogora wa irio icio. Gachagua erite athondeki a irio icio metikire kumukania ngoro na thirikari niguo kumenya haria meguteithania niguo bururi uhote gwitiria na urimi na uthondeke futhi. Macemanitie wabici-ini ya munini wa president wabici-ini yake nyumba-ini ya Harambee House. Is to increase agricultural productivity. It's the only way. And the only way we can increase production is having farmers who are happy. The people who are unhappy cannot be productive. Good idea should give way to a better idea. And a better idea ultimately must give way to the best idea. That you can only get through a stakeholder engagement. Nobody knows everything. So when I meet you, you enrich my thinking. You meet me, I enrich your thinking. We get to be better people after this meeting. So I'm available, I'm here. Anytime, need to consult. Yes is here, we are available. Magana maraia a Nigeria ni makomithitie komishoni ya ithurano ya Nigeria iria itongoragio ni Mahmoud Yakub makiuga kuri na mahitia maingi ma uhenania maumirira-ini ma githurano kinene kiria giekirwo Juma mothi hituku. Athurimi a githurano kiu maugite imwe cia ceceni cia guikiria kura ciahingurirwo icereirwo muno mitaratara ya guthurana ndiathingatirwo na macini cia kiriu cia guthurana uria kwagiriire. President wa kana wa bururi wa Kenya Uhuru Kenyatta aroria raia a Nigeria makorona wetereri na magie na thayo rire maumirira metereirwo kurekererio. The election took place amidst general insecurity in the northwest, the northeast, the southeast, and south-south geopolitical zones. The mission noted that the security issues presented a challenge to the conduct of the elections, as noted with the attack on INEC offices, personnel, and materials before the election. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma umuthi ma Inoro Miaraho. Ngatho cia mwanya ni undu wa kuriragira mohoro ma Inoro TV na gutihoka nigetha tugakumenyithia uria bururi wikarite. Ngamenyithia andu mwena wa Rimuru ni marerera mohoro hamwe na Kimani wa Chill Sport. Ngatho cia mwanya ni kurira mohoro. Nitagwo Jabi wa Jao, gĩa na muthenya mwega.